is Paris Saint-Germain's place in the FIFA Club World Cup final. They've been head, shoulders, top. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma Inoro Miaraho ngatho kuri we watu irorera na ari othe makinyaniria mutamburuko uyu wa Inoro Miaraho ngatho cia mwanya muno makiria niria konjirika gitonga wa Mbui yana Miaraho miega cemani wona cia handa wega thaa 10 na mbere na kwirorera Inoro TV. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Matu Town. Mwaragianere. Twavika. Nare. Twena mugonda mwero uretwo Green Gardens thonda gikaithano tu kuma Matu Town na wareha cash ngiri magana mere ma 80 wareha na installment ngiri magana matatu ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title mugondo we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku tanya niko gaka tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Give you 24 hours. And do you decide? Ndaguthaitha please unjohere. Jose, nini goe wega. Nawe nduri mundu wa gutiga wa mess up maundu utari wiga. Shesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality.
Kareke. Ai, niki kiuru. Wanyumira nako no imanaku. Waraka. Wamenya tende guku. Gwitukaga, ndigwa ngikuyaga bakato. Lugate ni kodira. Idrana gina ina shuka. Sorry muno kwa no uneka. No ndwiko unikite no gakorwo kiaria wega uguo. Saa kireka no karari ndona gina ina mekiha mirogu. Ni sorry basi ni ukuigua wega. Ndwanjirire kwanyu ni kuna witagwo. Abo haikumi gwira kaundu. Tha ici horo wa mbeca tutikwaria. Nikukwira. Ndende kwa hindi wengi. Ngukwira. Ona ni ndakurira ndwaheire. Amba njira uria witagwo. True of God can't it can die. Nikukwira. No njira uria witagwo. Kutinda hau. Nona, wahikomi. Ngigoeroge. Ngukwira gina kaundu kau kai. Nigukuhe pana ndo ndinayo mucie. Wamba kunjira uria witagwo na kwanyu niku. Baba nyue. No atuike baba witu. Gina mamu anyu atuike mamu witu na kairitu kau kanyue. Tuikarage kunjikirage nguo ciake. Nure thikiriria uria roiga. Tugitwarithagia uyu twinake ginawe. We. Baba itu atuike baba wanyu. Ngai ndagukenia ri. Aca gutingithii uguo. Mami, kanyambu gakwa. Ira ndinakwira. Aya. Ndina mwaki. Ire ko ningĩ wonete. Kende gikwire. Ndirakwirite karenga. Ni marendana na muguruki. Karenga. Ngai. Muguruki. Muguruki ucio ni okite ha thabari icio igire. Ya mbere agioka akiambia guku kuhoya mai ngimuingata. Ya kere agioka akiambia kuhura mami kwanja. Ahuraga guku ndiakwirire. Ndirahuragwo ni muguruki akindengera. Karenga na muguruki riu. Etheri kwira karenga gutindu giciragia. Uga mwana ucio ndumumeneire ki. Gutire riu muguruki mami magutwarana kuna njira mundu agietha muguruki. Aire tu guko magite. Matiagite. Muguruki. Niwe mena kenda. Karenga tutikaiguithania. Karenga na nikio ngwiraga. Nikio ngwiraga horo wa karenga. Mundu agiona muguruki atia. Aire tu mariki guku. Karenga mitugo yake mami niyo ankio ni karenga mitugo yake ona ndingenagio na hanini. Asa. Na riu tukumuigata mwana wega. Riu ni umunyite onawe riu umwaririe umwira muguruki ndakamurehe guku. Na nie kwanja muguruki ucio ka guku mami. Umena oke guku anjike kiundu gitari kiega. Niguo mwana wakwa. Tukabremu karenga. Tono uramurehe niwe aroka gucaria karenga. Tabaka karenga manengo muthani ngumwariria. Ufati ungikinya onete muguruki. Gutingithii uguo. Ai. Aca gutingithii uguo. Guguthia atia? Ni tene muno. Aca gutingithii uguo. Basi ngoka kwanyu muruga chapoli. Chuke ndare toro waku. Ona kurugitwo ndiriaga. Ngai, nie no amenya matingiraga kuhe. Marugite ndimenyaga no ni cirugagwo maita maingi. Umuthi no cirugwo? Nie ndiui toro cia rugwo ndikumenya. Ngwendaga atuike baba na mamu anyu atuike mamu. Nona ngina akonegenia, ngamwira ndagakunegenia. Aca no matuike baba anyu na mamu anyu na njira ingi, no ti kugerera nie. Ngai, basi tufati kuruta wira muritu nduri finjuti. Aca no nginya rute haria thimeirwo, etha heo gia kuria na ndwaro cukuru. Tawe funda, taine ngina uguo tangita tiri. Guku ni kwenyonagira thayo, ingire mucie ni nginya kuhurwo. Makuhore na matikuru ndumaga thakame. Aca. Kaba thakame orona gukira ya ngoro. Ngai. Riu ngina thara uroneka wi muraihu. Wothe ni ngurimira. Kawikiritwo fertilizer? Ni wikiragwo. Urakenda maginya uthio. Aca ni urori ciuria nyingi. Nike giatuma wingire? Ni ngwendaga ngina we ngina oha mbeca cia ndawa. Cia guturwo ni ngingo. Ndire na mbeca. Nyamu ino ni nyunire nona home ino njigereire haha. Utiganu wakwa na ni gukorwo ni guthio uthiani ni kurima ngurimaga. Ni tuhanaine. Aca. Mandire ndo ndenda uhe mbeca. Ndire na mbeca ni ndikoe hindi ingi. Ngorere idathi. Aca ndire na mbia ona nderetha mungureni. Ngorere idathi. Aca na tikurega ndire na mbeca. Ndirare kuma rucine. Kabatae ni kuma rucine. Nie ni thiku ithatu. Ruenda njike atia. No ubati kunjira uria gwika. Ngurira kana Reisa berere kuri mithi. Aca. Aca ugikorwa ni gukuhitana, ni gwitindika ndi nyika. Ngurege basi nino ngurage na rio. Aca wakinjuraga wanjuria. Utagikwa. Aca. Igia kugutha mutonyene kana ukire. No njurage. Na muguruki cio ngimwona hana ngirigwa atiriri. No rwamuona nawe. Ni ndiria. Ni ndia hada kimenyaga ni waku. Mena rume na karenga. Ni ngwaria nake. Mutumia wa karenga thaa ici ni muguruki mukuhotana. Areherwo muguruki. Ni ndeherwo muguruki. Ni muguruki. Tarere ngitari kanyatu.
Kamera Karenga tingana nake gutie kundu angithii ikaragia Karenga ndimumenagira tuhu nona ndikane mukaiguithania gutire kundu angithia hirio aikarage na nakuu mami ndakire haraka nditega guku kairi tukangengenia ndeto cia Karenga na nine cia riu ni cinemete fio na Karenga mono riu ni ngakinyania nake ku to riu ni andigithitie mundu angiona muguruki atia asa na riu mari aragia atia kwanja niguo ndarigwo ndeto cia ocirithia ndeuria tawe kai no onayo ugiikara guku kehugaga tondu muguruki ucio aroka ndagika ona ndaramenyerwo nginya mathaa no agukore guku koguo nawe ugaikara ukihugaga tondu aroka muguruki uyu ri akoragwo waku ni waku ndoi kwao hindo ĩngĩ ndamũririe kwanyu nĩ kũwĩtagwo atia kanjĩra eko brother yaku nĩ mũgũrũki eko brother yaku o ũguo tu ũguo no gwatithia kĩnjĩra nĩguo gũcokagĩria akĩhũraga Karenga mami reke nĩ ngũka nĩ tũkwarangia niĩ ngũthiĩ ngũthiaga Kaya chako. Kena makanin. Apa tu je? Apa ada ni? Okey lah. Wewe mwana tole raisi mwenyewe. Ni sawa. Kanini? Kai baru takut chako. Umudo baru takut chako. Takut daking. Kecil ni aku meli. Mungkin lah. Hanya. Kai kau mwana tafa atia. Na mimi agati no enjoy. Aku hasam. Kanini? Ndamya dogo ya kanini uko kinene. Kinene. Nikia bero no tiro nyera sai no kinene. Kam. Yo de kole nika. Ya ko jumeki. Zai, kanini? Kanini. Sama. Kaki. Yo ko nang niku. Acha pone. Ya sap. Ni hapo ni kwani. Ulo tu jabata. Ndio yako ile kwani? Ina dako he. Nikuja ni hapo ile na uselo sidi. Haka kanini? Aja nunga. Haka kanini? Otigo neno neno. Ndirarehe thĩna na niĩ ndĩrarehete macani haha ndĩrakorire kiro cigana ona hatirĩ andũ acio ti andũ ega ona marĩa ndĩrathimĩte ngiuma mũciĩ kiro iria ndĩreciragia ndĩ nacio rĩ icio ndĩrathimĩirwo ũkwenda ũgerie ũhoro wa macani mekwenda marĩhwo mbei njega nĩtũkũmenya nĩ atĩa o kahora mũndũ nĩgĩte ũhoro wa Karenga nĩ kĩeka Karenga rĩ niĩ ndĩraigua ũronekana mũgũrũki gũkũ makĩũrũra Karenga ũrĩ ũmwe na niĩ ngĩigua ũhoro wa Karenga ngĩrigwo karĩ kũrathiĩ no nĩ ndaiguĩte na andũ ofununu hau Karenga nĩ aroneka kaĩ kĩrathiĩ gũte Karenga rĩ ngwĩciria nĩ depression ĩramũnyita rĩu akũrogota maratathi gũkũ Aya. Rĩu kũringana na ũrĩa kũroneka rĩ ngwĩciria nĩ stress cia sister yake ũrĩa athomithirio nake ndathomithirio. Rĩu ngwĩciria hau nĩho aroraga akona titendetwo. Rĩu aroneka na mũirĩtu ũcio na tũtiramenya nĩ nakũ. Karenga ũrĩa ndamuonire rĩ nĩ ta kĩrathiĩ nĩ ta athiĩte meciria makiũraga nĩ ta arathiĩ akĩrekagia raini. Ũguo nawe nĩ wonete ũguo? Nĩ nyonete ũguo. Nĩ kũrariga nĩ nakũ. Wote munwa. Karuka muhuko. Oya, kina hausaja. Ya baisi. Eo ne abaisi. Afu. Eo ne amadu. Ndako hayi kindu kana hayi kindu gya kwarigi no igwa. Oya. Mtuwa me ndokiwa lo kwada ngo hata toige. Wegio no nyime chapo ikie muhuko. Autia ko donyisia.
Arutire kwa icio? Kachana samayu. Kwanyu no mwero. Turaito. Kwanyu no mwero tawe. Kwanyu no mwero tawe. Urutira ndeito. Ahuruta na nyere gukwenganyo. Rutage ikiurute nakio. Kana sati ndwina vesti. Ikanya mukara kahutiga hako gekiritwo ni athuri guku gatinie guku. Ndire icio no ici tu ngoragwo nacio. Kaithegio maka. Onine i? Thengio. Ni ukuhuna? Ni ngugeria. Ona kwa ndikihona. Ukuria kafu? Ndi sawa. Ndikuria muno tondu ndire. Ugutie gacuba kena mai kama mbura gatene. Asa. Tigana mondo gethinie makiria ma hau. Nyogero mahanini. Ngai ni gugutunya. Asa mahanini. Aria. Kedia no? Nakwa tondu ndina ingi nyingi. Kedia no garoka rucio kiroko. Watunya kiinuka? Nigetha ndikonwo ni amamu nikendaike hu muhuko nawe rumeno. Asa. Kare ngai watunya kiinuka na haria. Ndigutunya ni mundu. Na haria hatiri andu matunyanaga. Negwemenyerera. We turi eno. Asa. Ni ndiri atakau. Na ndaria ni guthira. Sawa. Nda kindu kiranyitika. Ndigire kana ndire ngutigia i ningumenya uhoro wayo. Ugikio ingi kofoko-ini ithi ndona wina gambuti. Wina thogithi. Tuwega. Na fele nine dina weda. Ngai iyo ngioragwo matingi gutinia nda mamione makurine ki utanathi nayo echapo ngima. Asa. Kora kimeri ihenya atia. Mamu tuthegio. Na ndugatinde ukinumira no tha ici nyuma nayo. Na riu ri Karinga akigwo ni guka nigetha ukimuhe na ari kawira kana ni ngikimuhe wira arute wira ka macani nigetha akionekane at least ni egugicenjia. Ndio ndiramuonete hau githii-ini kia macani. No ru nyina atangikimureka. No nyina amutuire ngombo ni otuaga macani ni ohataga ku nginya ku kila kitu. Ni we kila kindu ku. Karinga hari arorete. Utiramenya. No ni tukubindo twethe muthuri wa itura okioneka ni me kumwariria kana maririe nyina moneka mundu ucio no agicenjia handu akiure no imagine tuonete tugite itura muguru kimani na mwanake ucio turite onete sawa no itu kimenya ni tukimurikagwo muno andu atwina tuindo twa macani na ngundu guku ni tumurikagwo muno no tuona mundu ena tuindo twake ni ageragia tari kumurikwo ona kuhana uguo ri ndikuona kai sister ya mamu wao eko na ni arageria kwariria Karinga mutumia ucio niguo no amaririe no akoragwo muhonoku ona kuhana uguo ri muthuri wa itura ni mwegega tondu at least ni egukiguo no athuri ni maiguagwo ti tore riu family mungiaria direct muthuri wa itura no mamuthikiririe nguria ni mucoka ringi na goko no angajikie na githeri rucio githeri gitari boso tuthanda kiingi tuthanda ni uria sari boso gutiri ringiraga thraika ino kiingi tambe tumonda na mahiga guku ndakiona kwina mahiga by the way ri twapitigigira kando nikenetio ni utana waku fiu na ngaigua ndakwenda we no muratwara ndi nake guku itura riri uria njitikitie na uria ndihokete we no tuikite wa kurugama nanie ihinda riri othe njokete wa kuonio ni andu aitu na ni undu uguo ningugite kirathi ta ndaiga mundu ungi kiriko kora yakwa ni igwe gikwenda hana o uguo hana na guku ndiwo nyonaga andu me smart andu athaka andu atheru acio tigana nao acio atheru ni njarageria ni uranjariria acio atheru ni amwari wa maitu na mami acio ona ni waguruki gukira nie ngoro yakwa ni kwendete na maitho-ini maguruki haya ndukire muguruki we muguruki wakwa uga sorry aha ni ukuganwo ngai ni ukuganwo niki tigithero kando sawa riu ri nete ungiongerithia naguo makiria mairio nguhethiri ni kwira mundu asa negugathi iri njega okay nelikireia ndakohe matu mothe akwaria ngwaraia ndi na thiri rutondo ucio wi ngoro ni ndirawiguira ndi nagu niguo niguo nguigaga nduma-ini itakiri nagu Morio tondu ni ndaria na mamu wanyu ndaigua we niwe wina gathina ri kari ki wekire kari ki gitumaga uremere mamu wanyu
Akora wali na mami. Nĩ ndaria nake oro rĩu. Akwĩra atĩa tata? Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũremagĩra maũndũ mothe moru nĩwe wĩkaga gũkũ. Mami yakwa ndimwathĩkagĩra tata? Anjĩra ndũmwathĩkagĩra tondũ agũtũmaga kũrĩma thaa icio agũtũma agakuona ningĩ nĩwoka kwetha gĩa kũrĩa. Tata no ngĩkĩguo ngĩmenyaga ona ndacoka ndikuona thayũ ndierĩa nĩ ngũrumwo ngĩhũragwo nyambura itũ angĩkorwo kuo nĩ manyitana marĩ erĩ manyũmbanĩra. Tata niyo nĩ ndigĩtwo na kaba ũguo woka nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta ũnjarĩrie. Nĩ ndigagwo mami kana nĩ amene tũrũ kuma kĩambĩrĩria ndĩmwĩraga nginya anyonie tu baba tondũ ndigagwo kana nĩ baba thũire akamenanĩria nake gĩtũmi tondũ niĩ maũndũ manyona nyambura gĩkĩrwo tondũ ndiĩkagĩrwo. Tarĩu nyambura thomeire boarding school kume primary niĩ ndathiaga kilomita 4 thukuru ya Gacũgũrũ nĩ ũmĩũĩ. Ndathiaga magũrũ kuma kilomita 4 na gũcoka nĩ njeteirwo ndute mawĩra mothe gũtuĩra. Rĩu yambinda njoka ngĩtua mahuti na bara ndehere ng'ombe. Nyambura umaga cukuru boarding ahinga nĩ kũgĩrwo we agĩragwo na Uber. Tũgĩthiĩ high school nyambura agĩtwarwo bado boarding school. Tũgĩthiĩ gwĩkinya nĩ gũthiĩ college niĩ ngĩ drop tondũ nĩmarĩgire kũndĩhĩra. Nyambura nĩ akomborirwo nyũmba opposite school bed sitter. Rĩu nĩkĩ ũranjũria? Rĩu nĩkĩ mũranjũria kĩ? Tandũ atige ngũrie. Nĩkĩ mũkomũkĩrana na my brother? Athiĩ na kũu tondũ nĩ ũtuonaga. Tondũ mũramũkĩria cabaci, mũkarĩa mĩgate na maovacado. Ũtuonagĩra kũu. Nĩkĩ mũkomũkĩrana nake? Conoka ũtuonagĩra kũu. Ngoragwo ngĩthiĩ ũguo na bara ngakora mwĩhithĩte handũ macani-inĩ nyeki-inĩ. Rĩu tũtĩrĩra kuoneka. Mũkĩrĩa nginya makorobia ngamwĩrorera ũũ. Nginya tũkĩnyua juice. Ngai, watu nĩ nginya tũkĩnyua soda? Ĩni na machapo. We nawe tũtarĩ thoni. No nĩ mũtwaranaga nake wega. Twĩtigĩraga tũtigakũmanio tũkũmbũrithie. Niĩ nĩ ndehithĩte ũndũ mũtangĩnyona. Ngai, rĩu ndamũcũthagĩria ũguo kwa mbari. Athiĩ na kũu ngĩcoka ngĩinũka. Kamenya nĩ ũrangenia watuonete hanyoneka nĩho twarĩ. Handũ mwehithĩte kanyeki-inĩ, handũ mwarĩ kamacani-inĩ. Handũ harĩ nginya na thuraku tũgĩkorwo twacieherera tũthiĩ hau rũgongo. Ya good hau. No ndamwĩroreirie ũguo ngĩona ũrĩa mũratwarana anyway yarĩ mbica thaka mũno. Ũcio nĩ mũrata wakwa. Makorobia magũitĩkĩire gũkũ. Nĩ cama. Afu nĩ marĩa me maguta. Na mamĩgate. Ngai. Arafu weke wa mũrora Kenĩ nĩ mwega harĩ we ituguo. Biũ ndakwa nĩ mũrata wakwa. Angenagia biũ. Ndonjĩre nĩ ũrata ũrĩkũ ũcio kwa. Nĩ mũrata wakwa. Gũkũ ndirĩ mũrata ũngĩtiga ũyũ. Na niĩ njikarĩte gũkũ nginya nguo ndigũragĩra. Ona nĩ thengio mũno nĩ kũndehera t-shirt kana ũndehera na mũbuto. Ona ũngĩnja tumagare thaa ici ndingĩona kĩndũ gĩa gwĩkĩra tata. Niĩ ndĩ mũmene biũ ona ndigĩtwo gwĩka atĩa. Tiga rĩu na macio. Reke ngwĩre. Nĩ twaria na mami wanyu wega mũno. Na njĩra waigua ũrĩa ngũkwĩra nĩ egũkwenda. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Niĩ nona kũrĩa thiaga kanitha tũthiage nawe. Ũcenjie ũgarũrũke. Wana twathiĩ kanitha-inĩ nĩ ngũgwarĩrĩria ona kwĩ mũhunjia witũ. Wathĩka ũtuĩke mwarimũ wa yũthi. Ũthiĩ wagĩrĩte no kohe kanyamũ ũhũthagĩra ũtige. Tata nĩ ũtirĩ kĩndũ ũhũthagĩra. Niĩ ona ndingĩgeria tondũ nĩ njũĩ maumĩrĩra ti mega. Niĩ menetwo tu, niĩ njũĩ ndĩ mũmene, njĩtĩkĩtie ndĩ mũmene, nĩ njũĩ ũguo. Rĩu nĩ ndaria na mami wanyu wega, na iga ũrĩa ũkwathĩka, noguo nake egũkwenda. Koguo rĩ, mwende onake, wona waima kĩgongona-inĩ rĩu goka ũkamũrutĩra tũmawĩra twake wega, na ndamwĩra agakũheaga irio kahũna. Tata gwathĩka kũrĩa ndigĩti gwathĩka no gũthiĩ kanitha na ndiaga gũthiĩ na ũru. Niĩ ndigagwo mũciĩ ũngĩtuĩra na ngĩruta mawĩra mau mangĩ. Mũriũ, nĩ ndakĩigua macio mothe wahe mathĩna maku mothe. Nĩ ngũmwarĩria na ndamwarĩria nĩ ekũigua tondũ nĩ my sister ũrĩa mũnini rĩ nĩ anjiguaga. Nĩ sawa tata. Nĩ ndakwĩhoka. Thengio mũno tata. Na ũguo twaria. Ũnyite guo. Haya, reke ngakore tũkwacĩa konjĩrĩte harĩa ningĩ ndĩgoke gũkorwo mbara tata. Aca nĩ macio mothe nĩ mathiru. Haya, thengio. Haya. Is that how you treat an officer of the law, a distinguished officer of the law? So they've sullied my reputation completely. I don't think I'm going to recover. Because even I'm told one of my nephews, when they saw me on TV, he asks his mother, who's my sister, Mom,
when Ango is a thief? How do you repair that? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Why not Dewa? Asha. Kuma twarwa na Dewa. Ndacokire kumenya tuwe nake. Karen arakaritio nini? No, I swear. Niju kuridu Karen oi wigilea. Tukajire ureciria twikire wiki guku mukawa-ini uyu. Tonye ndikwenda drama cia Mukamika na Karen. I don't want that. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini ruu ruiyuire nyimbo njega mathekania na gikeno. Ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie. Mambo moto moto. Wirekererie ni tucokie withi metha-ini. Turiyaga he ni tuthiagite makundu kuingi muno nake eni arafu eko muru wanyu kwa abiotige ona ngoma ni ihoreragio we nawe niki turaririria nigo ndirakuria atiriri na gukoma mukomaga niki turaririria nawe ndwambe otige ngurie Ngai gukoma ku tarore uria wi muthaka ambe otige ngurie gukoma ku ndukieterere ngurie ngo ndakuria atiriri ru muikaro ndirenda munjitire haha umuhe miari orahe ni ndithire ku cio orahe matangari mohoro nsa ni ngukimwita asa ni ngumwita umugire tha ici nsa ni na we uganie gutirunda ndamusuka handu asa ndo he undu ndamugweta asa ndo namusuka ni ndamusuka ukuhe ndeto ciene niki ndakuhe ndeto wahe ndeto ciake niki ambe utigane na maugo ndagukuria atiriri asa wahe ndeto ciake niki na ndaguciaria tarore uria wi muthaka asa niki njire no tibe ru muthenya mutietigagira kuonwo uguo ni renda unjirire kuri ari kana uhe namba yake ya thimu ambe utige marakara na itikwaria turaria wega ni gutura thimu na tumata tutoro ndukanie na matayuke gathimu ka mobile niki ni itikwaria turaria kia wega niki turaririria ambe horere ki horera we nawe Ngai niki ndirahorera muthenya muikarite uguo tutindake mugwetera icio ndirakwaria ndi iki tu na ngoro yakwa kana twi nake sawa ni ngumwita Daisy sahu ndukihore kana mundu ugaga atia Daisy na githweri sahu ndenda rakira kumugira kana mamutwite ngomba aijo arathapia aya mutije sana umari ngo hano madija kwa igoro yako ando ndo mugoro kiwe to tikete public number 28 but now I stop on that break soka hao dikiririe so I'm such a son so excellent so kaidania huko kali waya matati wano wana to kia kuhingurira yako kahana atia no wewe muguruki tutingeteithania maruo mande na mogoro ndingiona mundu ingiumburira no nyonire mundu ina mutwe mwega muguruki utindu tungika tuteithanie muguruki no muguruki niwe utaramia we muguruki kinya ndurayona akwa hana atia andura na mutwe mwega mahana to uhana no ti uguo we uhana umari gacoka ndigiriria atia kumenwo mucii tire mundu ungi tungiteithania mucii mugima no kumenwo tu
Umenetwo no? Ona njui Ngai nduthuire. Muthenya wakwa na urikia. Ni umenetwo kwanyu? Nie tu ndirariria. We tutingiteithania. No tuteithanie. No hingurira ngoro yaku. We. Karenga, no hingurira ngoro yaku tuteithanie. We aca. Ndiriteitheka kuona mundu mwega ingiumburira ngoro. We ndahota gukumburira ndeyongere maundu mangi. Na no mucio wigagira kana uma he micio igagira na kuo giuka. Goko no kwe njũĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ njũĩ. Wakumenyire atia? Ndĩrabatara wĩingĩre kũndũ kũngĩ. Wakwa? Ta njĩra wega, wakwa atia? Gũkũ ndokire nĩ tondũ waku tũmenyane nawe. Na no one tũgĩkinya handũ tũteithanie. Nĩtũmenyanĩte kũigana. Ona guo tũmenyanĩte gũtirĩ handũ tũteithanĩtie. Nĩkĩo ndĩrakũririkana wĩna ũndũ wĩnaguo ngoro, ũhingũrĩre, ũnjitũrũrĩre, nyone kana no ngũteithie. Karenga. Muguruki ni ingimwira atema. Ni muguruki uturi tugiteithania nake. Karenga hingurira ngoro yaku. Karenga? Tonyo njui. Nukwika wiki. Ika turi aingi. Ekumwitira wanyu. Ekumwanyu. Ndioi. Ngina babanyu. Na ni ugwati magi gukora haha. No mwake na mangorere twaranĩri nao. Mutingĩiguana. Acio nĩ thumu. Atũiguane nao. No manjĩtĩre me haraya. Na mũciĩ. Rĩu mangacoka ndigi atia. Ai, na smart ye. Ũgũthiĩ ũguo ndute nguo. Kama mbia cigana. No gaka njĩkĩre. Gekĩra gwo. Mekĩra wega. Hana atia. Ire mweru kana ndairaira. Haya. Karenga. Nĩ maitho ndĩraira kana? Niki murara na mũgũrũki ũyũ? Ngai, tondũ nĩ ũrĩ mũndũ. Ũyũ nĩ mũtumia waku. Karenga ndĩrakũri nũ ũyũ? Mamu, we mũtumia waku. Ndĩrakũri we nũ ũyũ gũkũ gwakwa? Ũyũ nĩ mami. Cũcũ wanyu mamu mũtumia waku. Ũyũ nĩ mami. Nĩakwendete maheni. Tareke. Maheni. Tareke. Tauba gũkũ. Tauba gũkũ. Aca. Mũgũrũki ũyũ nĩkĩreka mũtumia wa Karenga. Mũgũrũki. Mũtumia wa Karenga. Mũgũrũki. Nĩndamenya. Nduma gũkũ mũgũrũki ũyũ. Uma gũkũ nĩ hinya. Tũthiĩ biũ mũgũrũki ũyũ. Ndakĩrwo thiĩ. Kĩre no mũgũrũki ũyũ. Mũgũrũki ũyũ nĩ egũtũra. Uma thiĩ. Ikara thĩ na ihenya. Ikara thĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ mũngĩkorwo mũkĩrara na mũgũrũki ũcio? Aca mami, ũcio umaga na njĩra gũkũ na gũkũ. Niĩ ndiĩ ndamenya ko kana. Atĩrĩrĩ, tiga. Atĩrĩrĩ. Orũra mĩciĩ yothe gũkũ no kwa aingĩra. Tirita rĩake rĩa mbere mami. No ndokaga kũrĩ niĩ. Mũgũrũki, nĩkĩo ngwĩra kĩongo gĩaku gĩtiguaga wega we. Nĩkĩo ngwĩra gĩtiguaga wega. Aithĩtu gũkũ nĩguo marĩ aingĩ-rĩ. Nĩkĩ mũrerana na mũgũrũki? Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩona. Aca mami, niĩ ti mũrata wakwa. Aumaga ona kũu agoka gũkũ. Karĩ kĩweremirwo ũũ. Rika rĩaku nĩguo onaga rĩhana. Aca, Karenga. Mũgũrũki. Aca mami, ti wakwa. Atĩ ti waku. Na arega kũingĩra kũngĩ nĩkĩ? Oka gũkũ-rĩ. Ndimenyaga kana nĩ ingĩra. Aca Karenga. Karenga niĩ tũtitũtwarana wega. Ũmenyera tũgũikarania mũciĩ ũyũ. Eko hau nĩho kinyĩte. Eko gũtũrania na mũgũrũki. Karenga. Wĩtuĩte ũ? Na ndĩtũtĩte ndaheo haha nĩ mwarĩ wa nyũkwa ti Nyambura. Ndĩrathondeka Nyambura ndĩramenya ũrĩa arauga. Kumbe nĩ ũndũ wothe nĩawonete. Mami kamũjaragĩrĩria na Nyambura. Atĩ gũkwarĩria. We mũndũ kĩndũ kĩũru mũno we. Na niĩ ndiũĩ ũrĩa ngũgwĩka we mwana. Nake ũyũ we thĩna mũthĩri. Ndeta na wikaire hau. Nĩ haha mami. Ndakiuga ũrĩa kũnene. Okay. Gũtirĩ na kaũru-ĩ. Nĩkĩ ũreka na mabuku haha? Hena kĩrĩa ngwandĩkaga, hena indo ngwandĩkaga cia thukuru.
Na tumaira tara gugutigire ni urutire ni ndutire tuothe nginya guthambia indo ni thambitie mburi no ikiri mahuti mburi no cio ndiganirwo ni ndu akunoga ni ukuhitha ringi no nyumba ni hurite i sawa na ngurie ri muru wanyu ko ni murigaine tondu ndiriona thiko ithatu itamuonete ni ngithie thukuru ndiramuonete na muguruki na guku thara-ini muguruki njire gumagora nake haha o ucio uri otinda agiuka guku na magiko ni kihimeranaga kandu acio himendanire ndamakorire makiria mandathi ni ngicenjia bara to ndiendaga manyone no amuguruki ucio hindi wengi ni ahurite riu ni ngicenjia bara ngithie oguo na ndwamariirie ndiamariirie no ndamonire no matiakuonire ndikuona ta manyonire ni ndakirigwo ria muguruki mahiko makirana atia acio ni ndugu menayo mamu ni muru wanyu kwari enda atia ufati urore hau muno karinga ni akurira tondu riu kwendana na muguruki marendana atia karinga ni akurira biu nake karinga riu wamatigona hau karinga ni ngumuona ni ngwaria nake tondu ni andigithitie ni atia ni ndingenda ndeherwo muguruki guku ona ti wega ndikwenda ndeherwo muguruki turiranaga atia nake mundu uratengeria mundu o uguo ucio nake ikugera ngero ni agukugera ngero muguruki ti mundu mwega Murata wakwa Murata Manego gwethete Fio no tu gutigitie riu nie kuma umuthi ndatuo nie no korwo komaga irima kana komaga ku nie nguthie nawe kaba korwo niguo kwina thayo nie kuune ndoima ni kwanema winama nie ndetekira maundu mothe o wira uria kuoneka onoka no ku ibarua nie niguo tukuruta o tu ni njikare na thayo winama ni ukwirutira guthia cibarua ni undu wakwa ni uguitheria gukomaga barabara ngomaga mitaro hindi ya mbura ngakuo ni kiguo gutire thina ona ko koma migo iguru kwagia maheho ni undu mwega ona kwagia homo ukahonera guku barabara-ini kiuru matua ni nduite ngai ndugacoka kuni blame thutha-ini aca tuguikara uguo nginya tugagiteithika winama ndugoka kuni blame arafu ki no nyende kumenya uria unguaga unyonaga atia ni nguonaga hana mundu wa kawaida tatiga no mundu utakona mwega ko hana kamuguruki no uguo ri tu ni nguikara nawe uguo ngai kamuguruki ni niguo nguonaga ucio niguo woni wakwa gutire kandu undu ungi unginjita tiga kamuguruki na riu mwendwa wakwa ngikuigua na ngoro ngai ukwenda na kamuguruki uguo ri wanyenda uguo ndarie kwendete uguo tari kamuguruki gakiraraga nja karaga ruu-ini okuraga kuona thayo kuraga kuona tuni uguo kuraga kuona mahuti kangikunika namo ona ni bata kwa ni thayo ona ko komagira misumari iyo ni utugukomera ni ngumenya ni atia to ni horo cio ndikuhota ndikwenda guku gwakwa tondu kiu ni ta giconoko ona giconoka itura tari gutucambithia atumia ndui mari gukuaga atia andu a kanitha mari gukuaga atia karinga ndathia kanitha ru mari gukuaga ndeheirwo muguruki ureheirwo muguruki aca ndingitikira ndigwetikira ni gwetha karinga ucio ntukumucaria tondu nginya ona guku mamu wira ni muingi na ndukimwethe thi ti ukimwethe ndungihota kwaria nake akurutire giwira guku mamu akirwo tuthire nawe riu nie ndathie tungicimeina muguruki ucio riu tuguthi tumucarie nie nawe tondu riu guku mamu urandigira wira wa nyumba guthambia indo guthambia kila kindu gukuhurira nguo mburi no nie ndiratuira kwenda irigu na guku ngurumo no nie uratuma ngagire mamu wira guku ni muingi makaire tu kanyambu gakwa ni uranoga ndiranoga biu riu tufati tuthi nawe tondu riu mamu na ni urahinyiririo ufati warikia tumacani wona irigu urabatie kugirana na guku ugoka nario handu ona ni guka gutindo ndirona ni uranoga ni ngumenya ni tugwetha karinga na muguruki ucio ni megutigana mabati matigane mami ona ndina riciria ririku tubatie tuthie gwa cibu tutitange nigetha muguruki uyu acokio kuria aumite kwao tondu ona twa itura riri ndweciria wega kanyambu gakwa na nikio ngwendagira riciria riu ria tukumuoya tumutware kwa headman ona no areme kwa headman athie kule kwa cibu tumutware kwa cibu no tu itura riri muguruki ucio twa itura riri ona ndirakira ko ni mundu ungi ati ndone ni oneka gukugwa kiuru oguo
mũgũrũki ũcio nĩguo tũgwĩka nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio gũkũ ndegũikara atwarwo kwa mũnene ndĩkia kwandĩka ndona nĩ wakĩnjĩtĩkĩra ũguo hana koguo no ngũhithũrĩria thiri yakwa nĩ ũkũmĩtĩkĩra thiri nĩ ngũmĩtĩkĩra ndiko ndĩ kamũgũrũki nĩ ũranyita ndiko ndĩ ndũkoe mũgũrũki uga ti mũgũrũki kamũgũrũki ũramiri ndĩ kamũgũrũki ga icere nyita haha ndiko ndĩ kĩ kamũgũrũki ya ndiko ndĩ mũgũrũki gwitũ gũtiĩ gakona thakame ya ũgũrũki nĩ ũrathikĩra ũguo ũroiga ndũkorwo wĩ kamũgũrũki gwĩ kĩrĩa kĩndehete gũkũ ndehetwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo ndĩrokĩte gũcaria mũndũ ũngĩnyenda ũguo hana na tondũ we nĩ ũrutaga kũhe ngoro yaku kawamaka kwĩko nĩ ũrutĩra kũhe ngoro yaku na niĩ nderutĩra ũkuoya ngwamũkĩre na ũtonga wakwa ũrĩa ndĩ naguo ndiko hana ũguo ndendaga mũndũ ũngĩhe tu wendo wako na tondũ ngoro yaku nĩ yanyenda nĩ wahĩtũka kĩgeranio mwendo wakwa no ndagĩka ĩmwe ndĩmũtutawa tũtiĩ kũmaka mũno hau kai toni horo wa ma ndũkoe mũgũrũki harũkie no Aya, my sister. Kweli, ũgũthĩra mũnyaka. Aya, ũtũra wako. Ũrega okuo. Nĩ wega ũguo. Eni. Kweli. Ũrĩa kũrĩa? Rĩrĩa kũrĩa gwitũ ndoka. Ndĩrathimwo nĩ Ngai marĩa ũgĩũka. Gũkĩhana atĩa? Gũkũ rĩ, na ũrĩa watũtigire gũtirĩ na kaũndũ. Kweli. Karibu sana. Aya. Ũkĩrĩaga tũindo tũtũ twaku tondũ no ndagĩkorwo ũgĩkĩrĩa. Ibataga gũtinithia. Iyo onawe rĩ. Ana batige gũkũhe kĩndũ tondũ ndarehwo nĩ ndeto cia Karĩnga. Ndeto cia Karĩnga na kũu gwitũ ihunjĩte ũru mũno. Haya. Nona nginya matũra mana gũkũ gwitũ Kaharati na Ndoga na kũu guothe. Si acambĩte na kũu atĩ we nĩ wamũrekereirie. Oi, my sister. Kamũrekereria kũ? Ũyũ ona ndikomete matoro mũthĩ ũyũ wothe. Ndimwethete. Ona ndakorwo hĩndĩ ndakinya gaka gatũma no konũmĩte. Ndakinya ũrĩo. Na rĩu nĩ ũmuonete handũ? Ndimuonete. Rĩu tũgũgĩka atĩa? Kuma kĩroko ndathi na gũkũ gwa cibũ nderwo ndonekete ndathi na mũtumia ũngĩ na haha ndamũrikaga no makoma muonete anjĩra ndĩra andũ amũiguĩte niĩ ndionete toro. Rĩu rĩ thĩna nĩwe ndĩnona ti Karĩnga tondũ rĩrĩ nĩ wamũnyararire ũkĩmũmena nĩkĩo gĩatũmire ũre. Karĩnga nĩ wakĩigua ũcambithĩtie njeci mũno gũkũ. Gũcambithia? Ndĩreragwo mũthenya ũngĩ atĩ ũronekana ũrandĩti mũndũ mũgũrũki mũirĩtu mũgũrũki ũtoĩkaine gũkũ itũra. Nĩma nĩ mũgũrũki ndirarega ũgũrũki wake no harĩ niĩ mũgũrũki ũcio nĩ wakwa ena ũgũrũki wakwa ti mũru harĩ niĩ inyuĩ na ũgũrũki wake. Akĩaga akĩrĩ mũgũrũki gĩa biũ no akĩringithanio ũcio ũrekĩra nguo ndarũkangu na Wangũi ũrĩa wandunyire na harĩ. Wangũi? Wangũi no ona nginya nĩ athire agĩtuĩka ndagĩtarĩ mũirĩtu warĩ mũgĩ. Ndagũtunyire rĩu ndirĩ nake rĩu thiĩ kũrĩ we niĩ ngwenda mũgũrũki
Muguruki nie niwe ngwenda thiini wake ti muguruki no ni wanyu ni muguruki ukimurona ni muguruki na iguru no inaha ti muguruki ucio niwe ngwenda na niki kiragituma ukomire muiretu uyu ugu tigai nani nie ndiramenya niki ndiroiga wonu wakwa ndungihingica thamiri ciakwa cirandongoria ndi mugima riu ni ungianjira ona ugibuata thamiri ito ndikire murata waku we aca ni gitumi kiriku kiratuma ubuate uyu na ni aronekana ndakiri na hakiri nje kwa ndagika no gutire mundu ndirehoka ucio nowe ndihokete mukiria ma hau ndingikwira no ucio nowe ndinake kwa ihinda riri na ndonaga we mwanake mugi ngwiciria ngane urakimata kidogo ona riu ndi mugi guikara uguo umatareke njikare naguo no ni wanyu ucio ni egucokio ni Ngai ni eguka eguka haha muci uyu riu mana ni utie tumwe tiginya na mahoya riu mana ni we ngukite kuroraniraga ningi tikimwaririe ri ni tukumwetha ithi nduri guku riu nduka gucera ni tukumwetha andi kuma guku itamuonete ni tukumwetha o muthi oro uyu na ni ekuoneka thiini wa hinya wa Ngai nake Ngai ehinya ehinya mwana ucio aritwo ri ndateagwo rita ria mwico mwamwoniriri Karinga ni muikarangu wona nginyete ni ha kumwetha ni ndimwethete ari ona thiku tona kuu gwito ndaigua ati onagwo na kuu ciara-ini na kuu igithaka Karinga uria ni tukumwetha ni egwethwo ni ekuoneka ni tukibange mubango ucio tumutigire ni twamwona ona no korwo nikio watumwo ni Ngai Karinga ni ekuoneka thiini wa ritwa ria Jesu ndingite mwana njia niguo hakuhi njunuke maru ni kumuhoera ona ndukanatigitheri kuhoya mucio waku wina gathina aca Ngai ekuo Ngai akiri muoyo ni ekuoneka no watumo ni Ngai guku hena undu my sister niguo ni tuhoya thiini wa mwana ucio ni ekuoneka ni sawa thiini wa ritwa ria Jesu nitugugithii kumwetha na nikio woka okay wauga aca nie tiga kuhe kindu na ngwenda gukurehera gaku nie tiga kuhe itonete Karinga ni ndingiakiria kindu kanyu kigie hinya ndakorwo ndauga ndikarume ogweka riria haha ndagikuona riu niki wonire kwi muiretu uyu Karinga niki ndonire riu kwa muhiano ri ithe ti thukuru hingite ithe nduthomaga ni thia cukuru ithe ndia gucindite ni urenda kumenya gitumi kia nie gukorwo itari cukuru na ndagucindite kindu giothe nduri wamenya no ni muroka kuni judge mukoiga ni ndirahitia gukona muguruki nie mucie ndaikarire desperate ndamenirwo ni mundu wothe nginya uria ndi munene kumukira sister yakwa uyu etagwo Nyambura ndanyonaga ka ndi mundu nie gutire kindu nyonaga mucie njikanagi na aguruki metu ati aguruki no nio aguruki pio korwo ni weri ugicagura guikarania nao muguruki uroneka ni muguruki na iguru no thiini ni mundu kana aguruki maroneka iguru ni ega no thiini ni aguruki hapa ni mwega itondu manyota yamaire mae matigathire agitikaira akwanagia nderere We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muriwega, igitagwo Ngugimu Tereva na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a fahari maumite gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tondu maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kingi cia concrete twagotumira barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes tu sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ungenda rwimbo ruru tuike rugambi thimu-ini yaku ukuhihinya *860*280# no ririkane Inoro ni mucii wa aini othe. Niki urenda we? Nĩ njahi? Aca ici nĩ ndengu. Ciĩtagwo ndengu? Ici ciĩtagwo ndengu. Njugaga nĩ njahi. Ici nĩ ndengu ndenda gũcithuranga. We wĩ mamu wa Karinga? Aca niĩ ndĩ tata wao. Ũguo ũngĩ mũtumia nyonaga ndoka? Niĩ ndĩ tata wao. Nĩ njũkangaga gũkũ na nĩ nguonaga. Tiwe nyonaga gũkũ? Niĩ ndĩ tata wao. Niĩ nĩ gũka ndĩrokire. Mamu wa wekũ? Mamu amba gũthiĩ. Atirĩrĩ, wekari weka mũgũrũki ũrĩa ndĩrerwo mũratinda na Karinga. Mũgũrũki? Niĩ? Ngai. Aca? Ũkĩhana mũgũrũki? Ndiĩ mũgũrũki. Ndio wanyona handũ? Aca niĩ ndirakuona handũ. Nginya mũhiũko? Wanyonera haha? Niĩ ndakuonera haha. Ndikĩrĩ mũgũrũki. Eha Karinga? Karinga nĩorire. Agĩthiĩ kũ? Tũtiũĩ, ona niĩ njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wake. Ũcio wathiare? Njũkĩte nĩ ũndũ wake kũmwetha. Tiga gwĩtua. Matigwĩtua, niĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno. Nĩ ũrĩ mũcene? Aca niĩ ndĩ. Ngwĩre kaũndũ? Niĩ ndĩ mũhonoku. Ona ndũhonoku nĩ athũku thikũ ici. Tũbeti. Ni promise tũbeti ngwĩre kaũndũ. Nona Karinga? Ndiko ndĩ mũgũrũki. Karinga nĩ njũkaga gũkũ kwao. Na ngokanga mahiũthi mahakiri othe. Rĩu moĩ ndĩ mũgũrũki. Mũgũrũki ũka makamwĩka matha makamũhe maĩ akameka kĩkĩ. Ndirĩ mũgũrũki. Karinga harĩa arĩ nĩ ni twĩ nake. Ndanyita. Koguo nĩkĩo ũtathire nginya college. Ĩni. Ti kwenda gwakwa niĩ nĩ marĩa ndũngĩtio na matua marĩa nduĩte mau nduĩte nĩmo maiganu. Na niĩ hau gũtirĩ mũndũ ũngĩnduta. Ndigũtarwo nĩ mũndũ njĩke ũndũ itarenda. Ngũikara na ũcio hau nĩho nyonagĩra thayũ. Ndakenyita gĩtũmi gĩaku gũkorwo wĩna mũndũ ũcio. Tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtuaga nĩ kaba mũndũ onete harĩa gĩkeno kĩrĩ gũkĩra ũtũrage na maithori harĩa ũreciria ũngĩkenerera. Ndakenio nĩ matua maku na woni mwega waku. Ũguo noguo ngwendaga kuma kũrĩ we. Kaba thayũ, mũtũrĩre nĩ mũndũ ehang'ĩre thayũ. Mau mangĩ nĩ ũkwĩyethera. No hatarĩ thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wa kuona mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Niĩ ndĩ thayũ-inĩ rĩu. Na ngwĩciria maũndũ makwa nĩ magũcenjia. Niĩ njũrĩire mathĩna mũciĩ. Tũkĩhoke Ngai maũndũ mothe no mekwagĩrĩra Karinga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ atua matua mamwe nĩ kũrita. Gwakwa nĩ ndĩmũigĩte like safe. Nĩguo? Ndiko ndĩ mũgũrũki. Karinga nĩ mũrata wakwa. Nĩ ndĩrokire thikũ icio njũkĩte gũkũ ngona nĩ arekwo matharaũ. Nĩ maramũherithia. Nĩ njũkanga gũkũ na akahingũrĩra ngoro sometimes. Rĩu nĩ aranjĩrire kĩ ndarĩaga kĩ nguo ndagũragĩrwo. Thukuru ndathomaga ndathi ndĩramũiga gwakwa. Na icio ki? Ndikĩra mũndũ ma. Icio ki? Mandikĩra mũndũ. Uga kimi? Kimi. Na wauga? Aca mandikĩra mũndũ. Gũgũthiĩ atĩa tondũ ngũgũrũka njũke na ithano ngwatũre? Mandikĩra mũndũ onao. Mawĩra mamua makorwo mamenete mwana ũcio bũrũri gwakwa ndĩmũtigire nyũmba kĩwochi actually ndigire uma bafu ekĩra kĩnyathana vest. Atekĩra kĩnyathana? Na ndũkahithũrithirie ĩyo. Ndiko ndĩ mũgũrũki. Nĩ harĩa ndĩramathima hakiri nyonaga megwĩka. Tondũ rĩu mwanake ũyũ nake nĩ aramakĩrwo na ndirĩ mũgũrũki akarigwo Ngai no ũndeithie ũguo wothe kũringana na ũrĩa ndĩramũigire. Nĩ wega ũguo. Na ndũkere mamu wao. Na rĩu we umĩte sister yake ndũkamwĩre. Nĩguo na we umĩte kũ? Ndĩrona cira na gũkũ ũguo.
Ndona ta ngimimenya no we familia no ti uguo ndi ndida Nĩ gwathiganyagia? Kũ nĩ njũĩ kũrĩa ndandĩkĩtwo kwa itonga ĩni Nĩwandĩkwo? Ĩni nĩ mũtumia wĩhana nĩ aikara rũraya. Ndaiganaga atĩa? Kai warĩ kanini. Mamu wanyu agĩthiĩ mũrĩmo agũtigĩire cũcũ mũkũrũ. Ũraigĩte kũhurũka? Nĩ akuire? Ĩĩ ni cũcũ akĩndigire. Haiya. Na akĩndigira ũtonga. Na akĩnjĩra ndĩbange 1 2 1 2. Na nĩkĩo ndĩ hau. Na rĩu ũtonga ũcio wakwa hota kũgwĩra mwana ũcio wanyu. Nĩ wega kwĩngaima. Ndikwĩra matingĩra mũndũ Onau. No nĩ wahithũrĩria hanini ũguo manjiwe ma Ngai na nĩwe ndehokera thiri yakwa. Aca ndikĩra mũndũ. Mũndũ Ngai. Ndũkanjinĩre. Nĩ sawa. Rekethie. Rekethie. Ndikwenda gũkũreke ndware wĩra ũroki wakwa. Bye. Sawa. Haya. Hai. Wa, mwana witũ nĩ agamoka. Nĩ wega kwĩ Ngai. Mahoya marĩa ndũraga hoyaga nĩmo mau nĩ macoka. Nĩ wega mwathani. Thengiũ. Thengiũ mũno. Wĩho mwĩga gũka gũkũ. Na nĩtũkĩte nake maita merĩ. Niĩ nĩ arĩ gũka akangũra akahe karũgano. Nĩ arĩ acemania na Karĩnga mena mũirĩtu ũngĩ mũtheru biũ mũthaka biũ menake. Akĩenda kũmenya kana nĩ Karĩnga tondũ nĩ aiguĩte story Karĩnga nĩ orire. Rĩu endaga kũmenya kana nĩ Karĩnga. Akĩhitha agĩthiĩ akĩoya ga video kabisa nigetha oke anyonie anjũrie ũyũ nĩ Karĩnga wanyu tondũ marĩ na mũirĩtu mũthaka biũ mami mũtheru mũthaka biũ Karĩnga Karĩnga agĩũka akĩnyonia ga video kau ngĩmwĩra ũyũ nĩ Karĩnga witũ ngĩmũria ũramuonete kũ akĩnjia Amerika gũcemania na kũmuona mena mũirĩtu ũcio rĩu ndatwĩrie mamu ngarigwo atĩrĩrĩ haha harathiĩ atĩa mũirĩtu ũyũ haha harathiĩ atĩa mamu tondũ ndwa mbere nĩtũmũcarĩtie mũcarĩ nĩtũmũcarĩtie borithi thibitarĩ mamu nĩtũmũcarĩtie rĩu ona ngarigwo gũgũgĩthiĩ atĩa na nĩ arakĩoneka no niĩ ndarora gabica kau nĩ Karĩnga witũ mami wa biũ no nĩ wega kana nĩ Karĩnga nĩ Karĩnga witũ gĩa biũ nĩ Karĩnga witũ na mũhiki mũtheru Karĩnga ru kĩrĩa ũrĩa ekĩrĩte arĩ mũtheru ona nguo icio ndamona nacio gũkũ arĩ mũtheru biũ Karĩnga o ũrĩa ũmwe Karĩnga o ũrĩa ũmwe mũrũ wa nyũkwa na Kai mai tumucarĩtie kila handũ tutiramuona tũgwĩka atĩa mami Karĩnga na no akorwo hihi arĩwe no akorwo hihi akĩrĩwe no kana ndagĩa nganja ti Karĩnga ũcio nĩ Karĩnga mamu ona tiga nĩ harĩa mwanake ũcio kwao nĩ kũraihu no ndĩmwĩre oke akuonie gabica kau exactly nĩ Karĩnga witũ mũrũ wa nyũkwa nĩ Karĩnga witũ mwana ũcio no nĩ ora kwa ihinda inene makorwo hihi nĩ mũirĩtu ũrĩa warĩ haha warĩ mũgũrũki menake nĩ ũrorire gabica kau ona kana nĩwe hihi mũirĩtu niĩ ndarora ndirona tarĩ we tondũ nĩ mũirĩtu mũtheru mũirĩtu mũthaka biũ mami mũirĩtu kĩrorerwo nĩ mũirĩtu mũthaka biũ atherete yani ona gũkũ ndindona mũndũ ũtherete ũguo nĩ ona ingĩkĩhoya Ngai agĩkorwo nĩwe tondũ niĩ ona bata wakwa nĩngĩkĩigua mwana ũcio wakwa muoyo ona okorwo nĩwe akorwo na mũirĩtu hana marirũ ngũhoya Ngai akorwo nĩwe bora akore muoyo ma rĩu mamu tũgwĩka rĩu nĩ kũ kũngĩ tũtigĩtie tũngĩmũcaria nĩgetha tũkĩmuone nĩtũkũmuona angĩkorwo nĩronire mbica ĩyo nĩwe na nĩwe mwana ũcio wakwa muoyo ingĩhoya Ngai akorwo muoyo rĩu nĩ kũ tũngĩgĩthiĩ kũmũra ũcio nĩguo bata ũrĩa mũnene ona tiga kũmakio rĩu nĩ gwethwo angĩkorwo mbica ĩyo nĩyo ona kuoneka tũkũmuona ũguo na maitho wĩna ma ũcio ona nĩtamuoneku ithe ndwonire nĩwe ũrakĩmakio nĩkĩ thĩ bata ti akorwo akĩrĩ muoyo mũrũ wa nyũkwa nĩ ona ni nĩngũthiĩ kũmũcaria nĩ ngũmũcaria biũ tondũ ona nĩ ndaigua ndĩna kĩeha no ũcio wakunire gabica rĩ no agũtarĩria ũrĩa angĩoneka amonire handũ maikarĩte makĩmũhũra gabica akĩmahũra gabica no nona endaga gũka kũnyonia nĩgetha ahakikishe kana nĩ Karĩnga witũ
Rĩu rĩ ndĩrenda ũthiĩ wĩtue wĩnyika wone kana nĩ megũkũmenya kana no makũririkane. Ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ andũ rĩ ndĩna thimũ. Sawa. Ũhũrĩre. Asa makiale kana ndire kana rere. Wele ugakorwo une mwana kĩcio waku smart utako uyu uria uima asa ndio yo ndona ndirakwira agakumirira oro haha Karinga smart abakarete guo ana kono hatunirie mware guo ogiteania mware guo ndaca niwe mwana waku uria wabata uranjira tena mai gudira ko madina kia oi ndondo ndakwiririo muthomithie ni waregire kumuthomithia na ugetikia giakwa igagwa mugande munabii ugetikia giakwa we ta he horo cio wega ndire na ndu wake asa no ndirakwira ri kumirira muthenya wa muthenya tutakumenya ni muthenya uriku we undu uria uwi njira ma tiga ndakwira ndiri undu njui ngai no agakumirira haha muthaka Karinga wakwa ni ukerira nare koronga ino ukinya muthenya ucio muthamaki mwega tondu ingikene muoyo tiga kumwiciria thaa icio uguo aramwiciragia tondu mabiba manima ndimwethite ngamwetha ndiga turita thiete. Ũngĩthiĩ makomenye rĩ kana o ũrĩa me ũkuona rĩ ndĩrĩ ona thimũ moko ũhũrĩre. Ndakuhũra ndukareke kuoya. Yeah, I'll come immediately. Sawa, pick it immediately. Haya. Tondu waikara ndagwĩta i. Haya. Nakwira ni ukuona maundu bangiuka no guo wega tondu ingigikeneria ngumuona uguo na ritho nyone muoyo ukera ngai atia ngamwira thengio wamuona mwana ucio ndimunyaraire no ni munanga ndimumenete no ndimenete Karinga wakwa no rikoro ngai wa mucokia riu ni hindi urona atiriri Karinga arari na bata hindi uramukumanagia guku ni hindi riu urona ena bata mwathani rondehera mwana ucio wakwa tondu ndina kiha kingi ukimumaga irio haha akamuingataga thi ari me muhutu riu ni hindi urona ena bata he tondu ni orire ni eguka ngiguo kinjira uguo we uria uwi mamwari wa maitu ndiri undu njoi ni ona ndona asa ni ndirai kuhithira ki mwari wa maitu no nguhithe horo wa mwana waku ni uro murehema eno gima mwega wa mwiri ni eguka ma noka ndukana mwike matharagu ndigetekira ndetekira ni urona uria ciana irora ni urona uria ciana cio na ikoragwo riu tanjira oka nyuma na kuu riu ndiuka ni mburi wake muthinjira kanike gutiri kindu atakaria ma niguo ciothe mama mwana ucio wakwa ndimuone uguo mana ritho Karinga wakwa ngai arokurehema ni eguka ndukaigwe na thina ndeithie tuhoe mai mwana ucio agacoka ndimunyaraire ndimuthoire weno wagera na nyujuri na ria magerana na kuu ni andu a family kuhana atia mutiri na uru weno wagera umana na guku nyujuri ndiuma na uru guku ni kwa nyina ya Karinga guku ni kwa nyina ya Karinga haya we ni sister Karinga ni de sister ya Karinga tabe weterere hanini drona ta goe ukamenya arafu uhana ka familia ka somehow na he mwanake murata wakwa amuonete handu mwina Karinga na akimuhura mbica ka video na agiturehera na ndirona tari we asa we tinyo mukoragwo na Karinga witu thiurore no rore wega kunyina Karinga nyina Karinga nyumba be ujoke we tiwe ukoragwo na mwana witu Karinga asa we nama tinie sasa ikendike gwitire mamu munjirire hikahike tondu ndie na matha mam aiya kogire mugeni ni gokire mugeni mamu muiretu uyu oi ahana muiretu uria ndakuonagia ga video ini mena Karinga uria ndakuonagia mena Karinga ahana muiretu ucio mami
Ule wanyonagia kabisa thimu-ini. Ule ndakuonagia ka video karia ndoirwo ni murata wakwa. We. Kiria kinyonia. Karenga. Karenga mwana wakwa. Karenga ari kujoyeri. Wakwa. Kwa ukoro ariria we hawirigite kuhuruka tukamuthika gwa kanju. Tige Karenga witu agikua. Ati gukua. Urari horo Karenga. Mwana wakwa agakua gathiko. Kwe mareke wirika kuhurukio. Ndojethera Karenga. Ndojethera ndakwa inge mwaga. Uthame guku. Uthame ungitome nyerera hau. Etahe ndagika. Kai mwamaka. Ni mama wakwa Karenga. Ndurite thaithite Ngai. Gucokia thiini wa muci uyu. Ngire mucoku. Oni no ni mukoda kunikira muno niki. Kare ndagia bata. Oi mwana witu. Ni tukenete ne gukuona. Ukihane kunyona mami. Mwamenya maundu maria munyonetie muci-ini uyu. Ni mama oi Karenga. And by the way, babe. Yes. Have you introduced yourself to them? You can introduce me. Okay, well. Riu kumanie ndakiumagara uguo. Ndaga thayo mwanjagithia thayo. Mwanyima irio mwahura bara na mwanyo ni mumenete. Uyu ni wathira kenyita guoko. Agithomithia githomo ndinakio. Ngirugama, akindugamia maundu make mothe. Akirugamia maundu make mothe, akihekiria nakio na ngirugama wega. Ni tha ici ndi muthomu, twimwe and in fact, ni ndi turokire kuma Dubai. Twina kontina twetereire, tutigukite guikara muno. Na muguruki amwe ta muguruki. Warura na mifara. Tabotige hanini. Uyu ni uria ware muguruki uria wandengeragia guku okite ginya kuhoya mai. Very nice. She's the one. Now she's my girl. She's my woman. Nego kuruta mahitia ndiari muguruki na ndiri ndaguruka na gwitu gutiri kwagya thakame nguruki. No ndekaga maya ngihekiria ndethaga. Mutumia waku? Na mutumia. Nake no muthuri waku. Oi thengio kwi Ngai. Ndurite hoete. Jugite mwana wako gacoka guku Karenga. Mana Ngai ni akinyitheti mahoya. My brother, utigathie tuta mutumia akwa tanywete gathufu kangu kuhena gicogoki haria tunginyita tumuthinji. Mama. Nderuteire kiu ni undu wanyu. And by the way, ni tura expect first born. Kai thengio kwi Ngai. Akiragia kunyo ni baba itu ri. Ndirakirigwo gukimutua. No anyway, ni kumuturia gumutua. Ndiga mundu ngimutua. No ko ni muiritu ri. Owe no etugutua. Thengio kwi Ngai. Karibuni sana. Thengio kwi Ngai. Very nice. Tukiukite guikara muno. Twina maundu tuguthia kuhingia. Babe, can we go? Oi, asa. Okai. Muria gituma. Oka. Niki? Mugito soki. Oi, ni ndenda mundekere. Ai konda na muhitiria. Mundekere ciana cia. Oi, ciana ciakwa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mugeje operation mutari na backup ya oxygen no mwishiri operation ya nywe guthitha rimwe ukore ni athi mathaa maigana meri kana matatu gwetikira gutuika muiretu wa family no nimo mahitia manene ndaneka na ni umenye mahitia maria manene ndekire muturire-ine wakwa ni gugutua wa guku kari kimagukire kuwa ri Afghanistan ndwana maguri ithuĩ tuoĩ magindũrĩ sawa mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno na twĩgwatĩre ũhotani thĩinĩ wake Jesũ mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba Tukanĩrĩria ya Israeli Nitanagira na Yeshiro an gekurehera badi bala panda weni Mungu peke yako aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwa ya shediomi itiganete muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inoro TV umeninua ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ngatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV ni guthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro ngakihoka ati muthenya waku no wagitindia oro wega Juma ukoragwo uri muthenya wa magongona koguo we uguthiete igongona wakinya ucereirwo na uma na thaburia riko teng'ora riu na nigetha tukorwo tukirikanira kana tukiaria tukiurania ihoto irathia atia no mawakiri aturi nao thiini wa studio maguthomithie uhoro wigie ni mainye na watho na niguo utaukwo kwiragwo mugi ni mutare na ndungĩuhiga utari mutare na nikio twi haha thiini wa tabara ya mya kihoto giaku nigetha tukumenyithie wega watho urauga atia kihoto giaku kiria kigiko kiunitwo nakio ungihota gugithingatithia na njira iriku na utaukwo na turi korwo gwitwo Kegumo constituency mwena wa Murang'a county guku ndireirwo gwitagwo Mareira turi thiini wa kanitha wa St Pius 10 Mareira parish kanitha-ini wa Gathoreki na nyambe njokerie ngatho muvea kana father ugwitwo Anthony Shege niguo tutekeria gukorwo turi kanitha-ini oro undu mwe na thuria kanitha akanitha uyu wa Gatoreki nikuo turi muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiarĩrĩria cigimainie na mutaratara wa gukorwo ukigwatira ng'undu akorwo ni ukugura mugunda
ukugura na njira iriku ni njira iriku ungirumirira tondu angikorwo hari kindu kirehete thina bururi-ini wa Kenya ni mitaratara iria andu marahuthira kugura ng'undu nituraigua kwina broti maguta ona guku wathie Kandara oka guku Kigumo migunda no irendio broti cia 50 by 100 no ugakora kaingi wenderio ni broker na ni waguthwo ukuya na njira iriku aiko mugunda uyu ni wakuma kuri igaire naguo ukwendio na njira iriku na thiini wa studio ta mutugo ndire wika turi na mawakiri eri turi na wakiri Esther Wambui orondo mwe na wakiri Bidan Mwangi aria megututithiria gukorwo tukirunga ndereti ona to acio tu turi na ageni aria matugeneire kuma guku kurugo gwitwo Kigumo constituency Mareira akanitho wa St Pius nange o aitura riri aria turi nao guku na nigetha tuteithanirie muno makiria kurunga ndereti ino nayo muriega uria mumire ni kwega karibuni sana guku nakuo ni mwakora kwina karuhuho wega ni wega karibuni sana twambiririe ndereti itu nayo wakiri Esther hindi ria mundu arauga ni ndirenda kwigwatira ng'undu ni hari migunda utangigura kana migunda yothe ni batie gukorwo ikiendio na ikiguru nigetha twambiririe hau wa mbere nyambe ndimucokerie ngatho timu ya Inoro TV ni undu na wa gucagura gutucerera thiini wa gikaro giki kia Mareira ni nyumite guku Mareira we ona we wa mucii ni guku ndi mucii in fact thomeire cukuru wi haha witagwo Mareira koguo ndi guku ndi mucii na ngamucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kwitikira andu aya moke mathome kihoto kiao ni tondu toguo wauga muge ni mutare na andu moraga ni kwaga umenyo njoke nyingire riu ndereti-ini ya uhoro wa kwigwatira migunda wa mbere nyambe njuge gatiba itu ni yokire ya mwaka wa 2010 na katiba iyo itikiritie mundu o wothe o mundu o wothe ena right ya ku-own mugunda in any place in Kenya uguo ni kuga ati ona ndi wa guku Mareira ri ndina right ya ku-own mugunda kundu kungi kaunti ingi ndi wa Murang'a no thie ngauni Nyeri ndina right na right iyo ri gatiba-ini itu article 40 na tugagicokia ngatho ni undu wa katiba iyo yarehirwo nigetha tuhote kwigwatira migunda wa keri ni ati tukingira uhoro wa kugura migunda andu aingi muno ni makoretwo matekumenya the legal process ya uhoro wa kugura mugunda ugakora andu guku maragura migunda to ria mathiaga makagura idathi haria duka-ini na uguo tiguo kwagiriire ni tondu ni ukugura ucoke ukore wagurire ki riera ugacoka ugeka atia thutha-ini ugakorwo nduri kindu wagurire nduri kindu weyoneire na mbia ni ciekire atia ni ciathire koguo ngorwo ngiariria mwiroreri witu ndimwire atiriri hingo iria ukwenda kugura mugunda any part of this Kenya ni hari kindu twitaga due diligence uketha wakiri kana okorwo niwe ukwirugamirira ukakorwo ugika kindu gitagwo due diligence ukamenya kana mugunda ucio ri nima ni kuri mugunda tocio kana no iratathi wonio ugathie kundu gwitagwo registry ugeka kindu gitagwo search na ugakorwo ukimenya nima mugunda ucio westawa uka authenticate mugunda ucio ukona nima wiho na ni wagiriire kwendio niguo asanti wakiri Bidan nitwerwo wike due diligence ndenda riu tutaririe due diligence ino ni iriku na karibu sana Inoro ututaririe due diligence ino ni iriku harafu he kirwo twerwo mugunda ti mandathi ati wathie kambi wacemania nario werwo riri ni rinene kidogo ni kibao we ukagura ugathie ukiriria gabarabara hari kindu gia bata muno gitagwo taito ino ni ndu ni kuga atia na no nginya ikorwo iriho hindi ria murathugura na mugunda kana no twaragie cia taito baadaye thengio muno mundu gwitwo Kihara ni undu wa kiuria kiu due diligence iyo wakiri auga yambagia o hindi ria muonana na mundu akwira ndina mugunda wi haha na ni ndirenda gukwenderia wagireirwo wambe umenye mugunda ucio wiho urore wone bacon cieho ucoke wauma hau uthie registry riu registry ni kuo kurora kana mugunda ucio wandikitwo na ritwa ria mukwenderi na ngikorwo ndwandikitwo na mundu na ritwa ria mukwenderia ri kana ena hinya ni ahetwo hinya ni mwene mugunda ucio gukwenderia nigetha wona riu mwarikia maundu mau mothe mwandikanire muiguithanie bei ni mbeca ici cikwamba kurihwo mbeca cigana ona kana cikurihwo ciothe hamwe auma hau mwarikania
niguo eguthie agutransfire mugunda ucio utuike waku uheo title. Riu title eyo waheo niyo ironania mugunda ucio ni waku as against mundu o wothe withi yothe. Koguo gutire mundu ungikuria kana oke gukuingata wina title eyo. Na title icio ni kuri mithemba ya title, ni kuri migunda imwe itagwo leasehold. Angĩkorwo ni leasehold, mundu ucio arakwenderia ringi ahetwo lease ni thirikari ya miaka ta 99 na akiagoka agakwenderia. Koguo agikwenderia agire gukwenderia period nini gukira miaka iyo 99, tondu period iyo yathira ni agire gucokia mugunda gwi thirikari na weto ni akwenderia ri we ni wagirire kumucokeri kana muiguithanie ako extendere. Na ni kuri freehold, ucio ni mugunda waku nginya riria ugakua ni waku ucio. Bado no kuri title ingi cietagwo sectional property titles, ni haria wonaga mundu ni athie ni agura nyumba. Kwina nyumba haha ina nyumba kadhaa bedrooms, ringi na 1 bedroom, 3 bedroom, no wenderio ka bedroom kau kamwe. Ukugera process oteyo no muico title area ukuheo ni sectional property title ya kau agura. Ni ngatho twambe tuikirie rohani tugicokere thiini wa ikereka ria keri tuthie na mbere na ndereti ino ndugathie kuraya mwirori wa Inoro TV. Muthenya wa gatano tariki 11 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti ni awendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya thiini wa Inoro TV.